Mwendo kudo toinerwa ukana tupige toinerwa ukana tupige. Haya DJ Soni Joyce wa mama mwendo kudo. Haya twende kazi DJ Soni tamana. Koja kutoka kwa Kameme FM. Kuja hapa wewe kijana kuja hapa. Kuja hapa kutoka kwa Kameme FM, masaa ya usiku kwa TV, Kameme TV. Twende kazi. Right.
on time shasha. Na ikuwa hapa ishini kwa stora moja maridadi tena zaidi, wakazi wote wa hapo pande wa Roiro wakaweza kukuingoria shasha, na wakati waliweza kufika na yeye DJ Junior the Hindi akakuingoria shasha. Ala! Na wakati aliweza kufika area zenyewe hizi, DJ akazima mziki, MC akaenda kukojoa ili DJ Junior the Hindi aweze kutawala. Ala! Asanteni sana. Mimi naitwa DJ Junior the Hindi. Tunapatana pale Kameme TV nyakati za usiku. Ala! Asanteni sana. Oka. Ewe tagathereria ri kadeno. Orenda gota wita gota. Kimani na Kimani au wakasakanya nyakati za usiku nimeendana nao. Hatimaye kukaweza kutokelezea hapa barashika masika mrembo kwa jina la Kuduweza kuduweza kutokelezea hapa barashika masika mrembo manze aliyeweza kuzaliwa kadhalika, lakini wazazi wake wakamfanyia madharau, wakamuita washuka motati ya mleo. Ala! Wabidulia DJ nago wakinyo tuko kana to inoke ide tugo reka ito inoke nyoe reka ito inoke Karaiko juge mogiterwo biyo gina tukinye ithana ria Karaiko na mwe haririe kia biyo no tutakinyete ithana ria Karaiko ri o DJ yuga ri twahiuka twakinya Murang'a twakora kada ya Murang'a nayo kada no ya Murang'a egetia kura egethurwo no itanathurwo ri yetagwo Dari Joji kamu tugas itu ya tukona na tuiduya umangongu kinya kale matora edeo peanege gadira yamba shaitana shirito noiga ticha Grace akiwa pale Kiambu kama timo moro wagiro kono yamba shaitai kero era forori batigairo nere koyo na momi wende nyaga toa kuhoya kemiri ulu atoro emeri ongetoka esongerere koi yeru magira ondo no horiri ngemowe watuko soka gionanduma oha sokerio oha lewo bira sagira baiwa olunenie weorage maishani makwa kwa ikara uneangwenda wachokaro musaidingwete otire kondo onende koira wachokaro musaidingwete Iwa watamuhera mbele ya Atia wapi kelele ya mheshimiwa. Thank you. Na kwenye gasege waigua orunenie Urage maishani makwa kuikaro yakona wachokaro musaidi gwite Umuthi tugukite go support Samike itoni murata wakwa Pane utigukite kuina muno ngaruya na niragituma Samuel Waithira kana ni kuitania ni mwende Samike ni mumwendete
wega biũ ũtikigia na thimũ kanda ĩno ya Batamani Samike nĩ ndatũma kanyaga ũgaruia thĩinĩ wa aya nĩ watũma Samuel Waithĩra Samuel Waithĩra Ngai akĩmũra Oh yes. ngiri 50 kawagĩire bia ya kazi Ngai thank you mũno atĩ rwĩmbo rwa pasta nĩ mũkona rwa pasta rwa mũtungatĩri ũkoma gũithie aya magoe rĩngĩ magũithie kwenda rũrĩkũ atĩ mwarĩ wa pasta niĩ mwarĩ wa pasta thĩinĩ ũguo Usiwathe wajeri na mwarĩ wa pasta Adira itiga kulia kiongo kimya kiroko Linko kuhembesha banda ediga sherero kanila mundu wa bata muno ndirenda guthie kuona miaka iri nduraga kanitho cio njetagirira mundu wa bata muno ndirenda guthie kuona miaka iri nduraga kanitho cio ndina kioneki Asita sarĩria nyonia mwarĩ waku watwerire kiumia gĩthirwe tene gũkomũthĩ Tora gũthaka waku ngĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku ingĩkorwo hana atĩa nĩkĩũhũraga gita na Ngai na kanitha waku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa mwarĩgu ũrĩa wa mũmwe nawe ũkĩu Sarĩria wĩ mũtumia rika rĩa maitũ tigane metugo na ũndũire nĩyo ngerego wakwa ũkĩhunjia nĩũthũganagĩra mwarĩ waku no kiumio watũhe ngeithi ciake arĩ o mũrĩmo ũkĩhunjia nĩũthũganagĩra mwarĩ waku no kiumio watũhe ngeithi ciake arĩ o mũrĩmo Asita sarĩria nyonia mwarĩ waku watwerire kiumia gĩthirwe tene ũkomũthĩ Tora gũthaka waku ngĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa ikĩũhũraga gita na Ngai na kanitha waku wĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Nĩkũte mũhikie akahoyagĩra arikĩrĩte ta nyina Athe watheri gĩtongoria kwoya gũkwo kiumia ugaga hatharani nĩwendete mĩtugo yakwa ndokĩra ayuthi othe mathũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩ na ũma ndũngĩgiria ikie mwarĩ waku ndokĩra ayuthi othe mathũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩ na ũma ndũngĩgiria ikie mwarĩ waku Wapi nduru ya suara hiyo? Asante, thank you. Wapi nduru ya Mhesh wewe? nduru ya Mwatimiwa haya garoia tutanathiĩ na mbere rĩ reke ndirikanie andũ aya ũndũ ũmwe kĩmere ũndũ wĩgiĩ rĩrĩ arata arĩa matũmĩte igongona rĩa ũmũthĩ rĩhanĩke